Ore mwambiria gucokanirira muthie mwaririe mamu wanyu horo wigie wendo wake. Utire mundu ugite ni wendo. No, mutikinyia wayo ugo. Atari no ndumucungiririe wi mwega kana wi muru. Yes. Tondu na no igwa riu angikorwo ndo matiriaga kindu undu wa gucia. Ona ni horu mararutana. Acio mekwaria maundu maingi ndui no wankou. Yes. Ni makurania kuma riria muthea athire ri. Niĩ nyonaga maundu makwa nĩ maikare tondu di imagine ngikoma gitanda kiu atari ku. No nake muthuri ucio nake kumaga thaa 4:30 kwene yo nake ri. Atakire athie ku. Na ithe ti nigetha ndagathie athie ingirite o riri athie akomete. Katari kurutana ihoru. Ni koguo woni waku wa mwandikiri uriku. Wandikiri atiriri. Ona mungigwa tene aroka rucini. Motivatie era misege tondu agera mugunda na thutha motivatie weciria orocio omra mungigwa ni atororoketie biu riu ele mamu wanyu no muthire mukore mama wanyu mumwire mama na he handu turaigwa ithuĩ tũrĩ ciana tu tukaigwa he handu tatarathi wega no menye ũrĩa ũngĩ approach mami umwire ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ no we ndũngĩthiĩ kũrũgamia mamu wanyu. The same thing ona andũ arĩa mathiaga gũtetia baba wao tondũ mamu wanyu nĩ apacire. No ndũngĩamba ndũngĩthiĩ ũmũria nĩ atĩ ũraigua. Mamu wanyu mami nĩ atĩ ndĩraigua na kĩenjeku nĩ atĩ ndĩraigua ũhoro waku na ithe wa Njambi. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Na gikundi kia Mwanza Boys bad. Yes, no waiga ni arega. Yes. Asante sana. Na ndo makona na hiyo ndo itakuwa siejega by the way. And I tend to think urigina rigi kwi maundu kata warikia kunene hari na wagi marari. Kuri maundu tagutindanira na muno. Yes. Maundu tagutindanira na muno. Ni tondu riri kira giatuma njugi oguo. Nĩ harĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũkũ harĩnia na akanjĩra atĩrĩrĩ baba wao nĩ akuire mĩaka 3 mĩthiru koguo akuĩte around 2021 nĩguo akuire na kũrĩa gĩcagi tondũ mũhei wa ũhoro akĩrĩ na gũkũ rĩu na kũrĩa gĩcagi mamu wao rĩ atigirwo na kairĩtu ka mwari wanyita kairĩtu ka mwari gacucu gake rĩu gacucu gake niwe wĩna ko tondũ nake mwari rĩ arĩ maciria-inĩ mĩhang'o-inĩ ya gũgĩetha nĩgetha akidhi mahitaji thĩna ũkuona rĩu rĩ thĩna harĩ o rĩrĩ tondũ nĩ wega ngĩũkũgwetere thĩna o tene nĩgetha ũrore ka ahiwi handũ ũngĩtema rĩ rĩu rĩ o kũu kwao rĩ kũu kwao nĩ harĩ mũthuri nake wĩrĩgĩte gũkuĩrwo nĩ mũtumia atĩ na mũthuri ũcio we akuĩrĩirwo 2018 ndĩrĩ kuona rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ ĩkĩrĩte mĩaka 6 ũguo akuĩrĩirwo rĩu mwanake ũyũ mũhei wa ũhoro rĩ aranjĩra nĩ marabanga ũrĩa megũthiĩ kũburuga tondũ kairĩtu gaka ka sister yake rĩ gacucu gaka ke kũrĩa mũciĩ nĩ karaiga mũthuri ũcio akuĩrĩirwo 2018 nĩ aroka na makanyihia hwaĩ mũno na nyina na jowe yes and where is the problem atĩrĩ marenda gũthiĩ kũburuga makaburuga rĩu nyina so where is the problem? I also wonder. Yes there's no problem. I also wonder where the problem could be. Tondu riu ri muthuri wake kana uri baba wao ri ni ahurukire ndari muoyo uria nake ri mutumia wake ri nake ndari ho ni ahurukire andu aya mokana ni andu agima ri na tena ri the choice of mundu uria mami wanyu kana baba wanyu angicagura mami wanyu atari ho kana baba wanyu atari ho you don't have any business. No nĩ ndĩrona gatahe kaũndũ you don't have any business na mũndũ ũrĩa acaga o ũrĩa we nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩcirĩtie mũno ona mbere ya ndĩ wanĩke hake ng'ang'a-inĩ nĩ ndĩrawĩcirĩtie mũno na ngona hatirĩ na thĩna no andũ aya nĩ akũrũ arĩkũ aya marĩ erĩ no auga nĩ akũrũ thikĩrĩrie nĩ akũrũ tondũ rĩu makĩrĩ na ciana ng'ima wanyita nĩ akũrũ kũnyihia hwaĩ rĩ ona ti thĩna no kũnyihia hwaĩ mũno rĩ whatever that means
Toro wewe wakaire tukaracitaka. Waraji ya wa ewo. Kucia manginya kindu 4 na nuthu. Nera muthuri acokeke atia. Au me athie. Na gakiumaga rĩo-inĩ mũtumia akĩmũruta nja. Ora ukigwa rugo mabu ajware ndungĩkena. Otire ndingĩkorwo na ũhoro. Mama atarĩ ho. Nĩ tondũ atarĩ ho wa gwĩka ũguo. Mama atarĩ ho ndingĩtindanĩra niĩ. Atĩrĩrĩ. Joyce no ta ũrĩa rĩrĩ. Ndingĩenda tondũ rĩu rĩ nĩ wega na no ndĩraiga no wega. Tondũ rĩu ngwĩciria rĩrĩ no wega mambe mathiĩ matuĩra tuĩrie nĩgetha rĩ kairĩtu gagatikanaarege gaika nĩ tondũ cũcũ wa wathi cũcũ nĩ athire kũnyihia hwaĩ kwa mũthuri ũrĩa atĩrĩrĩ ona kĩndũ kĩrĩa ũrũngĩamba arũiguerwo atĩ berithi atĩ matakũinũka na nduma na ũkĩigĩrĩra kaĩ kwĩna thĩna anjĩ bata na rĩu ndiĩkumagaria tondũ rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩũka gwaku nĩhotaga gũthiĩ na nduma kahora kahora gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria rĩu niĩ na niĩ ta njĩra atĩrĩrĩ berithi ndĩrĩkũinũkio gwaku ningĩ ndĩwahũndũke kota ngĩthiĩ ũkĩonaga ũgĩũkĩra rũcinĩ no nĩ wakĩhota kuma ha 11 ũgĩthiĩ ũgĩkama nĩ ũndũ wa gwĩkama kagombe we ta imagine mamu anyu akĩonwo cũcũ akĩrĩtu kau akĩonwo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ kairĩtu gaka ona nĩko rĩu tũngĩthiĩ kũburuga ingĩetha my brother ndĩmwĩre rĩu rĩ reke Njeri agĩre rĩrĩ agĩre mwana wake tondũ rĩu rĩ nĩtũire araingĩrĩra business ya mami nĩkĩ areka mũciĩ ndagĩrwo nyina ũmwe mathiĩ makaikena kũu no nĩrona mamu wanyu akiuma kwa mũndũ 11 no problem 11 Nĩthĩna nĩ ũrĩkũ? Ĩyo ti mbica njega we. Mbica njega yake katarĩ ngoro yake mũtwarĩte kũ. Yake mũngĩthiĩ ona nĩ gũkĩburuga akĩmũre rĩu nĩ mwagĩũka na ũguo makiuga nĩ ndaigua na kũringana na ngoro yakwa ũrĩa raigua nĩ ndĩraigua ndĩrũnĩrĩ mũno rĩ. Ona ndĩngũhika rĩu. Rĩ kĩnjatherei mũndũ ũcio mũrakĩona nĩwe mwega tondũ ũrĩa ndĩetheire nĩ mwambĩrĩria gũka kũnjĩra nĩwe bataire kwenda na itabataire kwenda. Ona mũtumia no age kuga ona mwanyu no age kũmwĩra ũguo. Mũigua nĩ arahikire. Aigua nĩ arahikire na arauma na arathiĩ kũndũ kũu. Mokaga kũrĩma kũu na mũthuri ũcio. Ũrĩa ũramũhikirie. Na makue ng'ombe na andũ matware kũrĩa. Mokaga kũrĩma kũu kana mamwĩre mũke mũgae. Nĩ moka no na mwĩre mũgũnda wanyu ithe ndũrĩ hau ũrĩa wa baba wanyu. Mũtiũke mũgayane niĩ ngĩrĩ na kũndũ kũngĩ ndĩrathire. No nginya mũmũtĩmu. Gũtirĩ. Hagũtirĩ ona ndũbataire gũthiĩ ona gwĩciria atĩ no mũthiĩ mũmũikarie thĩ mũrĩ ciana ciake especially arĩa mũciarĩte. Ai no wega kũmwĩra atĩrĩ ndagakiumaga 11 kũrĩa arakinya nyũmba ĩna ime. Ndũĩ ndũngĩmenya harĩa we ndũngĩkorwo mũkinyĩte. Na rĩu rĩ gĩkeno nĩ nũ ũtendete kwendwo nĩ atĩ ũngĩkorwo mũũru mũno Maasai-mo ũinũke kwanyu ũkore mamu wanyu ethikĩire ũguo kana ũkarage mũcanjamũku kũu ũguo ngũkena acanjamũkĩte no ingĩkĩrwo akinyire na imeri ũgwĩka atĩa hau mũkũrũ tu ndirakĩrega no ndũrathiĩ wega ona Nairobi tũtiĩkaga ũguo no wĩgaĩre kĩrumi kumagia hau mũthuri ona Nairobi rĩ no nginya ũmenye ũrĩa ũkũmũ-approach ndũrakĩmũ-approach na mbara to ũkĩmũ-guide ũmũ-guide na nĩmo gũciarĩte ũkamwĩra atĩrĩrĩ maitũ andũ arĩa makinyaga nyũmba 11 nĩ airĩtu aya Nairobi rĩu werĩ tũtirakĩrega akwĩra tandigithia mbere ya ũkĩte thĩ ĩno rĩ ndonete maingĩ gũgũkĩra na njũĩ maingĩ gũgũkĩra ũkamwĩra na ndonete airĩtu acia Nairobi ũkamwĩra maitũ ndonete airĩtu acia Nairobi makinyaga nyũmba 11 gũtirĩ ndũngĩ ona topic ũndũ bataire nginya gwĩcirĩrĩria ũhoro wayo tondũ ona mũndũ ũrĩa mũngĩthiĩ mwarĩrie mũngĩigua hihi nĩ aroka thaa 11 ya rũcinĩ nĩ ngĩ mama wanyu ndamũria mathiĩ morie nĩ wega macokanĩrĩre aca no mũthire rĩ mwarĩra mama wanyu mũngĩigua nĩ atororoketie biũ no we wĩ mwana wake ndũĩ no nginya hambĩrĩrio handũ no mũthire kwĩ mama wanyu no nginya mũcane nĩ ũrĩthiaga mũciĩ akuona ũkĩingĩra harĩa gĩti-inĩ agakĩrĩra kahũa-inĩ agagĩthiĩ kahũa-inĩ tondũ akorwo ena mwendwa nĩ tondũ nĩ aroria nĩ ndeto ciana kwamũrehera rĩu ũrenda kũnjĩra atĩ cũcũ ũcio no ũthimithanie wendo wa cũcũ ũcio no wa mũthoni ndũgũthimithania no nake gũkwĩra atĩrĩrĩ mbere ya ngũciarĩte kana mbere ya ũkĩte thĩ ĩno maũndũ macio mothe ũrona marekĩka thaa ici nĩ twamekĩte ningĩ nĩ mĩaka 3 na
ngoro yakwa kurumirira ngoro yakwa. Now the line, she cannot be able to contain herself. Yes, because arenda nä gä keno gä ake nä waraigua eresto ere gä keno gä ake kagitari sacrifice no gä keno mä aka ätatå nda sacrifice ete nä maranyihia hwaä må no må ndå ä yo nä red flag kä ndå kä rä a ingä amba kå nyita my brother ndä mwä re nä kairä tu karä a twambe tå cukume nyina arute må irä mwarä kå u nathiä agaikare nake kå rä a gå ikara nä getha atigage kwambä ria gå tå rehera matå tondå tiga nä we å rambä rä ria kuga atä nä maranyihia hwaä må no rä we mwä na gå kå må tingä ramenya na ngä raikara wega na mwathiä må må kamå kora kuga kenete taki no rä mwambä ria gå cokanä rä ra må thiä mwarä rie mamu wanyu å horo wä giä wendo wake utirä må ndå ugä nä wendo må tingä nyihia hwaä å guo atarä na å ndå må cångä rä irie wä mwega kana wä må ru tondå na nwaigua rä u angä korwo ndå matiriaga kä ndå å ndå wa gå cä a ona nä ihoru mararutana acio mekwaria maå ndå maingä ndå wä no wa kå u nä makå rania kuma rä rä a må theo athire rä niä nyonaga maå ndå makwa nä maikarä tondå ndiimajinaga ngä koma gä tanda kä u atarä kå no nake må thuri å cio nake kumaga thaa 4:30 kå we nä o nake rä atakä rä athiä kå na ithe ti nä getha ndagathiä athiä aingä rä te o rä rä athiä akomete katarä kå rutana ihoru rä u koguo woni waku wamwandä kä rä å rä kå wandä kire atä rä rä ona må ngä igua atä nä aroka rå cinä må tibatiä ena mä cege agera må gå nda na thutha no tibatiä gwä ciria horo å cio ona må ngä igua nä atororoketie biå rä u ene mamu wanyu no må thire må kore mama wanyu må mwä re mama na he handå tå raigua ithuä tå rä ciana tu tå kaigua he handå tatarathiä wega no menye å rä a å ngä approach mami å mwä re å horo å cio å rä a å rathiĩ no we ndå ngä thiä kå rå gamia mamu wanyu the same thing ona andå arä a mathiaga gå tetia baba watä tondå mamu wanyu nä apacire no ndå ngä amba ndå ngä thiä å må ria nä atä å raigua mamu wanyu mami nä atä ndä raigua na kä enjaku nä atä ndä raigua å horo waku na ithe wa njambi ndå ngä må ria å guo o gå cana ndå ngä cana nä mamu wanyu akå ria å raigua atä a kamå ra ndä raigua nä aroneka gå kå må ciä må no ä no kinyaga atä rå cinä na nä aranyihia hwaä må no nginya 5 ndå kå ragithia må thuri å cio we na ningä thakame yake gakorwo ä moko-inä maku agå tigä ra kä rumi å kå rumwo tu hau ndå batiä the same thing ona athuri arĩa mũndũ atuĩkaga atĩ mũtumia wake nĩ ahurũka atĩ ciana ithiage kũrũrũngana kuga atĩ ndũkũhikia ng'ania thimũ ĩngĩ thimũ tũhũre hũra thimũ thaka kwĩna mũndũ warĩa kĩndũ hĩndĩ ĩyo tũkwaragia rĩu icio kũringana na ũguo nĩguo acitwarithia rĩ mamu wanyu atĩ ũmũragia atĩ nĩ atĩa ndĩraigua we na ithe wa Samu nä atä ndä raigua horo waku nä ithe wa Samu å iguä atä a nä aroka gå kå må no na agä å ka kaä mahä tia makä rä kå na agä tukä rä rwo må no ndekå gå thä rwo harä a karå-ä-inä nä akwä rä te nä akå gå thwo kana nä etigä rä te kå inå ka nä hathirire mä ici å geria na mamu wanyu mamu wanyu rera å guo Asante sana hoyeza ucio etagwo Endi Githuka ũguo rwĩtagwo mawĩko na mbere twaigua rwa kanda ya oreire kũrĩa rũraya wacira witũ azire gũcera akĩregera kũu ndĩmona angĩ azire icera akiuga hihi ũguo nĩ kwagĩra njama kũrĩa mwe akĩrega gũtũrĩhithia magoti ĩyũ gwĩ kũu yes and I think he's eating live with a big spoon. Yes. Because he's a very jovial man. Very jovial. Mwena ũcio na ndakuhukaga etagwo Charles Wachira. Nĩ iga mwĩgitio wakwa. Igagwo na nĩ tũkũĩ. Wena warĩ na Danieli. Yes. Irima-inĩ rĩa Mĩrũngi. No ndia mĩaka nĩ ũrĩkĩtie gũtaũkwo atĩ mĩaka ĩno rĩu wĩnayo no ume ũkahũrĩre thimũ nja na woere thimũ nja gwakwa. Ĩni mĩaka ĩrĩa rĩu wĩnayo you can opt
and nobody asks questions. Yes. Tondu tarumia kera ruwe nayo aiko ndo huragwo ni manager wa bengi then you are in a problem. Kana ate gutire hingo mugikire na mundu ukamwira ati taleke ni ngugwita. Yes. Ni tondu hena thimu ingi yaingira. Ona ringi ni undu wa surrounding ira riu ikiri ho ri. Riu he maundu tangienda riu nyina wa ngari aigue. Makwigi tondu ahota gutuma na ihenya kwa baba. No ega kwigitira. Au no ndikane honda umire. Ugathie kwera thimu nja. Yo rĩu hau ngane honda umire. Au agũthi kwaga atĩ thimũ ĩrĩa yothe raingĩra gũtirĩ tangĩoera hau. Atirĩrĩ, tareke ngũteithie ngwĩre. Ndũĩ wambaga kũbocwo woere thimũ ciothe hau. Yes. Muona no ro ũguo. Abocagwo thimũ ciothe rĩu rĩ. Atĩ ĩkĩrĩra ona nĩ ũrenda kwamba kuona no ũcio wahũra. Yes. Akorwo nĩ message. Yoro atĩ message ĩtĩko silent ona werĩre. Ĩrĩre. Akona nĩ message. Na akona ya scroll harĩa igũrũ yauga atĩa. Very good. Yes. Rĩu maũndũ ta macio. No rĩu mĩaka yaku rĩu haha rĩrĩ. Nĩ mĩaka ya kũndiru nginya na politicians. Thĩtiguo. Yes. Na mapastors. Kunda wĩ maũndũ ta rĩu ona ũngĩhũrĩrwo thimũ kana niĩ ngũhũrĩre. Wanyita. Yes. Rĩu imagine ngũhũrĩre tũkanĩrĩre na nyina wa mbũrũ hau. Woyagĩre thimũ hau nyina wa ngari hau. Akĩiguaga. Aca ĩyo nĩ ngomba kuma. Reke njarie nyambe njarie na. Yes. Na wacoka rĩ akũria nũ kamwĩra atĩrĩrĩ. Macio ruti maũndũ tũngĩaria. Macio ti maũndũ matigũkoniĩ macio. Macio matigũkoniĩ. And no more questions. Na direct gakinya hau. Yeah, of course. It's supposed to end. Yes. Yes, I never knew that time would come. I'm telling you, no one knows. Yes. And let me tell you, even 90% do not realize that they are there. Yes. Yeah. They keep on behaving like when they were in their teenage years. Yeah. At he got my recordship. Exactly. Yes. No mĩaka ĩno nĩ mĩaka ũngiuma nginya ũrĩrĩ. Wĩkĩre gĩcuka kĩrĩa gĩkĩragwo gĩtagwo gĩtũĩ. Kĩrũmbu kĩu. Waharũkie kĩrũmbu kĩu. Ũthiĩ barũkone. Yes. Ũthiĩ warĩrie hau. Yes. Ũthiĩ warĩrie hau. Nanyita. Nake mĩaka yake rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩtie gũkuma thutha. Agoka nĩ makaigua mũndũ tũraria nake. We are talking serious business. Mĩaka yake na talking to the Oroi. Not talking to Oroi. Yes. We are talking serious matters. Yes. Rĩngĩ nĩ mamu wanyu ũkũhũrĩire, nĩ baba wanyu ũkũhũrĩire, mũrarĩrĩria ũhoro wa crisis ke mũciĩ. Aca rĩu hau ningĩ nĩ wora maũndũ makwa nju ndũngiuma. Ndingiuma nja. They are affecting her. Rĩu macio nĩ maũndũ aguo gũthikĩrĩria hau. Ona aguo gwĩkĩra thimũ loud speaker. Ranyita. No mũkĩaria na mũteti ũkauma nja. Ranyita. Tondũ no akorwo mwena wa ũregani your wife. Na ndaramenya kĩrĩa mũramabangĩra. Ranyita nĩ akwambia kũ leak secrets. Yes. Rona. Rĩu rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ya ĩno tũrarĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Kiu gĩa 2022. Very much allowed. Yes. Na wacoka kamwĩra yakũria karũmũ kwaragia nake ũkamwĩra tiga macio nĩ maũndũ ma kĩama. Maũndũ ma kĩama andũ mabataire gũtinda wakĩingĩrĩra wekĩrĩ wa kĩama. Of course atakĩrĩ wa kĩama. Yes. That is it. No andũ aingĩ mati understandaga na matimenyaga ona matiriaraicaga wauma stage ĩyo rĩu ya gũtuĩka atĩ na nĩkĩo wonaga maũndũ magĩthũka. Ũkonaga atĩrĩ ngũhũrĩire niĩ ndakũhũrĩra thimũ no tondũ wekĩrirwo ũguo andũ ngĩoera thimũ nja na ndakũhũrĩra niĩ ngĩkũrĩragĩra. Nwanyita ũrĩa ndĩna thĩna ũramĩoera oro hau. Pole. Atĩa au na rĩu ũreciria atĩa wĩ kũu kana nĩ umire. Pole. Tareke ndagĩka ĩmwe tu nyambe ndĩcirie nĩ atĩa tũgwĩka. Just 1 minute mame hau kare ũcio nĩ Man Simon kũragwo aroragwo nĩ mũka. Rĩu we wagĩũkĩra ha ndarakĩhũrĩa ũkĩnjũrie gwĩka atĩ no wakĩmenya rĩu no mũrata waku nĩ ũhotete ũgatigaria kwene. Rĩu nĩwona rĩu kona umire rĩ kona umire rĩ ana gũkwĩra ona atigĩtie hanĩ ona gũkonyora tegũgwĩka kĩwetangura kona umire rĩu ngĩraigua kĩarĩria na kũu balcony-inĩ akiugaga
Yes. Aya ningugwita. Kiundu kia muthemba ucio. Yes. Simple. Tondu riu ri you need also now ni kuonania riu you know you mature through age. Yes. Wanyita. Now riu ni weherete riu hau ona ha gwikowagirwo kiundu kia muthemba ucio na ni ndakwira ona ke riu ni etikiritie miaka yake ni mwitikiritie gukuma thutha mukaharukania stairs akaigua kire gwikaga atia ukugaga wanyita mefika hapa and you come with a solution no ndungigituika ati riu ninge maundu mothe ni maku expose tondu huragirwo nginya ni manager wa bengi hena karoni wi nako na ni uratahwo ageciria kuiyere ki akuiyere thiri riu urenda kuera thimu hau mame hau akiguaga aigua na riki kiria wacuritie ni kanyumba ni mucio cio ikaraga kari gake ni thimu warora ukona ni manager credit manager kana ithagwo atia acia gukombithia warora wokira ukamba kuma akuria kari ki maundu maru macio no maundu maru mo rucio rucini ri kauma tene na gega kuhuragira gukwira ati ngari ni ahingiririo kia burudi ni gutunywo aratunywo ni aici acio ti aici manengere reke mathie nayo no nikume pick later no agwikirite maguta ndako ndanywa 2,000 ondo ukunyuite ndwini umbo ngioya wele kamoi eke wetha umba hau wamba kinya wira-ini ni ngusort nikio nyambire kuma maundu macio nimo ndirasoti tha ici nimo ndirajugurikira arugamio ni mamundu matungu erwo acuke ngari akuhurira gwitaga mbimbu hau na maratheka na rwere makoria akuru maretha na mbimbu ri na mbimbu nani aremetwo ni kuria gari ya mukari gutawera atawo barabara ndukira kaigue aca ndukira kandi ni ukuma na ugacoka ukamwira ni story tu za nini antuga no turia twarume tondu riu nwamenya nayo ndekire gu ndoya karoni riu nako mathite mambatitie no turarikane nguthi ku balance tondu ni ndihite ni ngarikia ngari ndio ni thiu ni ndihite ngarikia no guthi guthona tondu ti kundu kungu matwaraga ri matwaraga ya dini ya bengi akoragia ati kai kare ke ngari ekiro ndire cia ukugurira ingi yo ngari ore kaira nuks ero ni jendie maturagia maeni aja bari rwaka matatu-ini na wina muhiki ungi agakurehera mbara agikoragia ngari yake watahithirio kahea ingi autaira asante Newton Karisha, nice song. Anasema ako tuned. Asante. Ekore Americano. Niguo uga. Aiga edo murio. No wake na igaga acha. There has to be something. Yes. Serious about it. Mundu uyu uri anditiritaga ni ndigagwo niki akoragwo Tika wainda. Ni agira muno. Yes. Wega ucio ni wakira. Wega ucio ni urakira. Yes. Na ndirauga uri arenda. Na ndirauga uri arenda ndamwira ndimuhikia njiraga hihi. Ndamwira tugia kana kanjira yes no ingimwira ona mwogia ni murwaru ageka shopping na kanegera mbeca ciake cia kuriha thibitari yes expenses ni amitaga ciothe yes where do they come from no nobody would unless you have bewitched her yes they will never but we have some few left here and there like this yes staggered they will do anything and they will come complaining. Yes. No arira matatu yake. Leta. Akiwa ora nginya wamuhenereirie akiendia mugunda wake mukiria tu indo tu na mbeca icio itiganire agicoka agithia ngaku agikomperera yes nigetha akuongerere akunenge nigetha wiinue ati nigetha we na family yaku muhote guikara maica mega ni aguteithiriirie muno agacoka akarigi asante ya puda ni mateke ati sai hata nikipigia simu hata uone nikipigia simu hata iendi through ameblock kila mahali
Wegari. Arĩiraga something. Nĩguo kwĩragwo. Rĩu koguo no nginya wĩikare wĩkĩte atĩa? Yorete. No nginya wĩikare wĩ ritho. Nĩ tondũ kũmuramurwo nĩ ũkũmuramurwo. Mũno narua. Yeah. Yes. And sometimes and we give it to them. Yes. By the way, yeah, even for two ladies, by the way, yes, we give it to them. Atondo, let me tell you, taru gwaku ri, gwaku. Na no ahikanirie ri, makiria ma miaka 15 mihituku ri. Yes. Ni ukoraga ti kaingi ucokeraga irio. Yes. Ti kaingi ba na gutire time table. Kagwaku ni mucuritie nyamu. Ndiye ndamĩona kũndũ ĩcurĩtio okorwo nĩ kũrĩ engineer manjikũ itoi nyamũ nĩ njurie kũu nĩ gwacuririo nyamũ nĩgetha gũkamenyekaga mũthenya mũna kũrugagwo kĩna kũrĩagwo kĩna mĩciĩ mĩingĩ ndĩkoragwo na timetable by the way na ũmenye atĩrĩrĩ irio iria maindi thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ rĩ maindi irio iria maindi nĩ ndina nĩ irio ici cia hwaĩ-inĩ na irio ici cia hwaĩ-inĩ no nginya ciĩcirio mũno nĩkĩ kĩrarugwo na no na ũrarugĩrwo na maundu ni macenjirie ti ta tene ndwi tene turari na some people bordering to criminals. Yes. No anyita. No, I'm saying bordering. No anyita. Yes. Ate mundu ucio ndaramaka. No anyita. Ndareka atia? Ndaramaka. Ni ekuigirira githeri riko. No anyita. Mutigwo. Muhuhererie githeri kiu. Na nigetha muone ati he kaundu kega karathie na mbere ri githeri-inĩ kĩu ri gũikio mbembe cia mĩtungo nwanyita itherũkanire na kĩ na gĩtheri nwanyita ithata rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũguo ri mũcokanĩrĩire ri mĩtungo tondũ mũgũikĩtie 15 ri tondũ nyũngũ nayo nĩ ĩrĩa mũgũikĩtie mĩtungo 15 ĩkarutwo yothe ũgathecwo mĩtungo igana ĩrĩ gĩtiguo muthea wanyu tondu nake niwe komanda kũu ri akanengerwo ena wanyita ũtukũ ũcio mũgakoma atĩa mũgakoma ũguo mũgĩthiĩ thukuru ri he tũbaba tũtũ twakuaga tũndici getaganga container kau mũkagũthwo mũndũ gatheri mũcomoke mwĩke atĩa mũthiĩ thukuru no anga mũrĩgĩcoka ithĩ to hwaĩ-inĩ mwagĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ mũkũrũ wanyu githĩ mũtiangĩmũkora hau no anga ngĩrĩ na ũru no anga mũrakĩrĩte gĩtheri ndoĩ handũ mũrarĩte gĩtheri ndoĩ handũ mũrarĩte gĩtheri na nĩkĩo kuire ranji no ndoĩ mũkũrũ waku ndoĩ mũkaringwo gatheri ithaa rĩu mwakinya nĩgetha mũhote gwĩka atĩa mũhote gũkinya rĩu mathaa maya tondũ rĩngĩ nĩ 10 mũkaringwo gatheri haya hĩndĩ ĩyo nake hau nja rĩu ena marigũ nĩ marigũ aroa na tũwaru tũbiribiri nĩ twaroa aragatheca ũguo na kahiga gagakuĩrĩria agathiĩ na mbere na gũthiga kanyita kangĩ o ũguo kĩũndũ kĩho we nwanyita akarĩkia story ĩrĩkũ story ĩyo agathiĩ marigũ na waru ikaigĩrwo riko igacamũka ikahũrwo gĩtheri ciahũrwo gĩtheri kĩrĩa agakima mũgeka atĩa mũkarĩa rũcinĩ mũgĩthiĩ rĩ kamũkimo kau rĩ mũgekĩrĩrwo mũndũ kĩ container yake mũgeka atĩa mũgathiĩ nako mũgoka hwaĩ-inĩ rĩu is a Saturday my friend you also need to understand we are on a Saturday andũ matikĩmenya ũguo nĩ kuga ta marigũ atĩrĩrĩ ũrĩa kũrĩa gĩtheri sikubiri that is the Saturday no nĩ mwakua gatheri kau wanyita gũtirĩ handũ mũrarĩire mũkimo aca gũtirĩte mũkimo muoka nĩgetha mweterere rĩu kĩrĩa hwaĩ-inĩ rĩ kamũkimo karĩa gagũtigarĩte mũgeka atĩa mũkaheo na tondũ gĩtheri gĩkĩ nakĩo rĩu no kĩrathiĩ gĩgĩikaraga rĩ that day ũgakora hena irenge rĩreka atĩa rĩrathigwo hena irenge rĩrathigwo rĩ hau na twaru rĩu ti marigũ na kĩrĩa nĩ irenge na twaru wanyita omwanyu akaingĩra riko agatinangia gĩtũngũrũ na agacoka agekĩra tũmaguta tuo twa gwĩka atĩ kũgunyia gĩtũngũrũ na thuburia na gatũngũrũ kau kairĩrĩre wanyita akageria rũĩ hau agaitĩra irenge rĩrĩa
na twaru turia tukagamba prr gutheruka akoya gatheri agekira now we are on the third day. That is the third day. Yeah. Yes. Of course. This githeri you cooked on Sunday. Yes. Oh, we are on. Is it Tuesday? In Tuesday. Yeah. Well, Thursday, Wednesday. Do mo pamuanyu ndari handu murarire githeri gikarange. To container turia ri. Thukuru. Tukarora ini. Ikira male hoine ke mwakuaga rucio. Edi. Yes. Edi. Wekirwo. Ekirwo muthie thukuru. Wednesday raji mukaria. Riu Wednesday raji na githe mutia guka riu ninge hwaini. Riu mwaka hwaini, that is now the third day. Yeah, the fourth day. The fourth day. Mamu anyu akamwikira mathabu akona mohota ku strike. Hikone kabiririe kuhana ta karenda kunyitana kidogo. Ragagwire akona ta murenda ku strike. Arigetha mutikare kachibari. Akahagira ngima. Ranyita. Yes. Ngima ĩno ahagira ri muthuri ri. We ucangeire handu haraihu muno. Ngima ĩno yahagirwo. Ranyita. Ngima ĩno yahagirwo ucangeire kundu kuraihu muno. Tondu githeri giki kirarugwo ri. Ni mbembe ona iyo murathandurite. Na ni mwathandurire irebe ringi rimwe. Rigithio mutu. Yes. Ranyita. Koguo ri akarehe aka-introduce riu ngima the fourth day. No kurona githeri gitigarite. Githeri gikuo niki we githeri gikiriho. Kenyungu. Githeri gikiriho. Aka-introduce ngima now the fourth day. Yes. Ya mutu wa guthia. Wanyita. Yes. Ya mutu wa guthia. Mugagangana nayo. Na thukuma. Mugagangana nayo. Mugathie toro. Yes. The following day ri ni thiko ya gatano. No anga murakirire ngima. Asa. Kurigana na mamu wanyu. Ndio mukua. Container igekirwo mukarwo raini. Wakura. Akontainer kari kanyamu gako haha iguru. Gagwikira nyeni. Gagwikira rutu nyeni hau. Ngima yako kuria. Ngima korwo haria rungu. Ugakahinga uguo. Yes. No gakua wega muno. Haya. Mwagithie. Ngima ndwiti kindu kingikara muno. Hwaini ri mwacoka ri ngima mugeka atia mukanina riu ni na cai riu mukora nyeni ni ithirire riu ni ngima mundu atinirio ngima yake na nduvia kana whatever. Yes. Ari mugagikora riu mamu wanyu nake riu etiari ndwe mukiri wa nene mutiri anini ni aramenya githeri kiria riu uria kihana nikiambirie kunuka ni arakimenya wega aragikira kirai mugikinyange Eri muge eri mana hai na omo. Ega la githeri. Eri muge uraga pepe mwe kwa mwe. Getige kunyitana kuruta rurenda ukinyita. Ya gucoka. Tugethi kwa gatandatu. Ula Friday. Uthiari mathina macio makiria mukuria. Asa. Thaici niguo kuragia na ka problem. Atianga balance diet atianga ndukare indo romane ire. And give it, by the way, let's give it to those women. Yes. Ate na dosagagira we. Manyita. Yes. No ne arahota ko balance a whole week. Yes. Ate mutire kindu mweka atia. Mwacokera. Urakora different meals. Kana mwacokera kira muracokera gitoero ni different. Yes. Urakora different meals. Yes. Nicio urakora. You are getting it. Yes. You should give it to them. Tondu korwo nyina ngari akurugagira uria mamu wanyu akurugagira ri kundu ungituraga gwa keru ucenjanagia mugio na iguku andi giga no muthuri aza igitinda gukungiuria nguthie jimuko egekwire tondu uria twariaga ri ukonire mundu aruta ndaurute umienda atiriri naguo wira uria warutaga taru kawathia kilomita cigana we o muthenya. Yes. Nyingi muno kilomita nigetha uthie thukuru. Yes. No menye no uricoka hwaini. Na niguo koragwo na kaundu kangi by the way wakoraga atiringi ona ndunakua irio koguo no nginya ithaa riu rimwe gatagati ka thaa 7 na thaa 8 uhanyuke uinuke ugathie kilomita 5 na ingi 5 koguo ni 10 ugathie ukaria mucii ugacoka ihenya thukuru amatia twiraga ati kiria waria nikio kuhuthika ningi ucoka barabara acha horo ucio ndwari ho. You should give it by the way to them. Yes. Ati mundu ni arakira uguo agakubangira ritu maundu hau no gakorwo ati
you ain't repeating. Yes. Nduracokera. Tondu riu ene wagikoraga kiumia kiu kingi na aciari acio nao mari o sawa. Tondu wa riri muciari ucio ne nyitaga waru na nduma na marigu. Waru, nduma, marigu. Anyita. Akaiga ikarango. Yes. That's enough meal. Basi ora tindo kire greens cie kwa kaka ikai cirari onagi. Tondu ramenya kiu ni gitoero kana ni mini. Riu mundu akurugeire waru, nduma na marigu ni kiu. Kale gitoero, kale ciobateire kuria gitoero gia. Rome kwa ya ni kukarango ikarangitwo. Yes. Rukarango ikarangitwo. Ikahaya wega pio. Yes. Ciare irando ingiere mekumakurugire combination iyo hamwe. Ayo matingihota. Ukora either waru ni hire cia kuwa. Tene. Kana nduma cia ruto itare hiu. Ona ni kana marigo. Ikoruto itwarwo burenda hau. Iraruto igikira ku burenda. Aje waru gaga. Monywe gathubu. Agro kiurio ka rio kwenda kenda biribiri ukamoria kare ke murugire turugire waru nduma na marigo ciaga kuhia wega nduma ri nduma ciarega gukua cia kiro uguo tuona tutie waru tutiraciona twekire gacoro aje motia roga nginya ire riko ati korora kana iheire no guteng'ura tugakorana ni iheire wega na itinyitanite. Yes na ni rona ko ni ndumo koreo ni nduma ino ni waru neno ni cie kando. It was a nut na ni ihite wega ni ati. Yes, it was a nut. It's not something that can be done by every Tom, Dick and Harry. No. Yeah. No, there's some things you don't just, they're not cooked by anyone. Yes. Na nwakana ru kwari meals igere uciari once in a blue moon. Yes. Those times. Yes. Yeah. Like the chapatis. Una wakana ru tha ici gwaku by the ni ukoraga ati uyu ona mutimenya rira muguciruga. No mwire tu awirorerwo hau. Ona rira irugitwo kauga we ugukeragwo ngene ni arugirwo ikindu kingi. Yes. Tondu ngiciria. Yeah. Na ukora by the way tene kwari ndwirege rucine no nginya muri mamu anyoge kamathabu mana ihenya piu. Yes. Akona mungiria ngimeo na muri na nyeni icio mutiekua. Mutiwe gatia? Mutiekua. Mukahe iria. Ti iria. Acha ndego itherukia matumbi. Kibona matumbi. Atherukia matumbi kaka. Ukanegero itumbi rimwe na kenyo kia mutungo. Agakurekereria ciana iria ingĩ thukuru. Aravaga. But those days, imagine mwakoraga mugathi mukahoya na irio. Pesa na irio ingĩ mukiria ranji. Aria muthiaga kurira tondu mwakorwo na tututu ati gutiari horo wa dining thiko icio. Na nĩ wakoraga inyuothe mwĩna kĩndũ kĩmwe mũgatiga kũhoyana. Ewe thũkũma ciakũragio mĩgũnda itathiraga. Thũkũma oeragwo ĩno we mũndũ akwĩra atĩ yahandĩtwo nĩ cũcũ wao na no mamĩtuaga. It used to happen. Things have really changed, man. Really? They've really changed. Mundu agicomoka nake wathie. Yes. Bila kumwambia ni nini amemkosea. Natoka tu na unaenda. Hiyo ni kitu itigaga mundu na ri. Yes. Na ciuria nyingi especially agikorwo mahitia maku nduramonaga. Exactly, na mundu ni athie. Yes. Na ndanakwira kuri athie na riu nduramunyita. Ndarakwira niki giatuma athie. Exactly. Yes. You might think that you are a witch. Ekore mundu ni ahitagia no ndaramenya ni kuhitia arahitia. Na kĩore ũrahĩtĩrio akiraga tu. Akoeteria toguthio ro uguo. Yes. Inde tuguithie ni mundu ugwitwo Soja mena mundu ugwitwo Kabeu haria Muigai. Yes na gathuri karia kagigetagwo Kioi wa Murera. Yes na turaria tumbukiza njega muno hau iratuma ndiharirikane. Yes. Tumbukiza na kadegitagwo Saimo. Very emotional guys. Yes. Very emotional. You see, let me tell you. Twina gathina nie ndarora na ni andu acio interactete na ndire ciana nio mena thina ti andu angi tondu riu ri kata riu ingituika
kana ingĩtuĩka ndĩna mbia ciaku rĩ, have your money, yes, na ndĩna cio, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ tarĩki 14 thaa 11:30 kana tuge thinacara na nuthu tondũ nĩwe rorete, nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũgũtũmĩra mbeca irĩkũ mbeca icio. Haya ikinya 11:30 ugue message nĩ yatonya, warora rĩ wone tikĩ ti mbeca ti yaku, ti mbeca cia katia ciatonya. Haya ikinye na bote bai urore thimu, ikinye thaa imwe urore thimu, na nduma na gĩa kũrĩa ndĩtiguo, wagua nĩ gwĩka atĩa? Gũkũhũrĩra. Thank you. Yes. Gũkĩhũrĩra ugue ndĩ mũtenja kamenya nĩ thimũ ũhoreirie koguo rĩu ũrarĩre ndikũrarĩra. Thank you. Gwetha njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩteithia nayo, tondũ wakĩhoria thimũ tũgũkiuga atĩ thĩ nĩ yathira. Thank you. Yes. Nĩguo ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Kanjũ atĩrĩrĩ, situation ĩrĩa tũrĩ twĩta Gĩkũyũ rĩ ĩhana ũguo. Rĩu no nginya twambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ thimũ nĩ horie rĩ kaĩ warora kũ mũthuri na tũtirĩ ngurubu-inĩ rĩ nĩtwamũnyorirwo tũtikũrarĩra no nginya twethe ũrĩa tũngĩteithia. Exactly. Yes, that's the thing. No rĩu makwambĩte hau mũndũ atĩ thimũ nĩ kũhingũrwo na ngurubu nĩ tũgwĩka atĩa? Areta one atĩ you attempted to call me. Yes. You can imagine. That one is not coming. Yes. Nĩwanyita. Rĩu no ihinda rĩngĩ rĩa kwambia gwĩciria maũndũ mangĩ tondũ ĩno nĩ wiki ĩngĩ. Na rĩu he handũ heragwo atĩrĩrĩ, let me tell you, tareke ngwĩre ũĩkaima haha kata Mũthonia kwĩre, and I'm giving an example. Mũthonia kwĩre thiũke gwakwa nĩwanyita, ume haha nĩwanyita, ũthiĩ ũĩ maũndũ maigana merĩ, no ũingĩre mũrango ũcio kana wage gwĩka atĩa? Kũingĩra tondũ no wĩkorie kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũkinyire mbere ũrĩa mwene kuo biũ ndũĩ mũthoni ndangĩkũhingũrĩra aca tondũ kũu nĩ gwake ndangĩka atĩa? Ndangĩkũhingũrĩra. No, you see, no way, let me tell you, ona ti wetha mũndũ etaga andũ eri nĩwanyita, nĩ kamũndũ karĩa ko kameini kaumĩraga mũtoi gatarĩ invited, no tondũ komatirabatara invitation we invitation nĩ ũrekĩrwo nĩ tondũ ti gwaku kũu. Exactly. No karĩa meini kangĩũka mũrango ũcio ũcoke ũguo ndũngĩhingũrĩrwo, tiga ũguo. Ona ũhũraga thimũ, ũngĩhũra thimũ ithe no yage kuoywo, na ĩngĩoywo no wĩrwo atĩrĩrĩ iyo mambo wacha ifike hapo. Kwa hale ukinyete kugoro kwa stairs ya kanari ifike hapo ni kwiro uhodoke na kwa no nginya korwo wina your plan B. Yes. Ngona ni wewe ne hoturi we wiki ege by the way. Na mugi no ria gakatia akerwo no anyita na gutire tugaga gutire weriraga agithie atagikatia tagicoka ona gutire weriraga agikua takeiga thi nwanyita eure twagwo gukara tukiroraga maundu ndirerire mundu gwitwo Kanjũ ndamwira rora maundu uria magio ni kurorwo umarore atiriri ona korwo no twirwa atiriri gutire kundu murathi nwanyita tuko tuhana o ta andu matari kundu mareka atia marathi still nwanyita uguo no guthuka tuhana. Haya na tukikirwo no nginya tugikavure ri en tugitunywa bendera na indo iria ingĩ itunya naguo ri ũndũ ũngĩ mũndũ aguo nĩ kwĩyũria togwo kwĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ kuma o harĩa kĩambĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gitũ ri then nĩ togwo kwĩyũria ka twĩna mategwa nĩ togwo kwĩyũria ka he mũndũ ũngĩ tũngĩka atĩa tũngĩ front kũu kana tũngĩkorwo tũrorete igũrũ kũu. Exactly. No rĩu ndũngĩamba haha rĩu ti hareheragwo atĩ hakũgerera atĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ aca haha nĩ ũrĩa issues cihana na ũrĩa cikaire tondũ nĩ maũndũ ti maũndũ me hitho-inĩ. Ona ndĩrerire Simon ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Simon we mwanake mũnini na rĩu nĩ ũrambia gũtuĩka emotional na rĩu watuĩka ũrĩ mũrĩrĩraga hau mwĩna mũtumia waku nĩ mũrĩrĩ nĩ ũndũ wa ciaca mutumia akirira nake Simon akamwereke turire ri handu ha gwiciria what next. Exactly. Yes. You see, we are as a nation twi handu tutari twekora nwanyita. We don't know tutiwe ona senate ekauga ati nwanyita tutiwe uri ekauga na senate no ikire yuge atiriri mundu uyu uri
riu no nginya ke atia no nginya athie ona maige no nginya athie muhoro ucio wi moko-ini mao yes kungikinya kwirwo ati mundu no nginya athie na turari horo wa DP ati no nginya athie na impeachment riu ni Senate ri no menye riu hau niho gathuru mundu kohoro ri ithuĩ twita rũrĩrĩ ri tũngĩkorwo tũtigĩtwo ha no twĩ nake tũngĩtuĩka ati no tũhote kũ-front kana nĩ moko tũbataire gũikia tũkiuge ũguo nĩ kũrathire rĩu nĩ twaikia moko tũtingĩka ũguo nĩ twerĩirwo hau nĩ twerĩtwo tene tũkĩrwo gĩtĩ kĩu gĩtingĩnengerwo cudi naiguĩte mũndũ akiuga atĩ gũtirĩ tareke ngwĩre ti kuga ati ona rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũtirĩ na andũ mekuo twĩ na andũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũreka tũregaga kũiyũkia andũ aitũ na siasa nyingĩ mũno ĩkahũrwo ta rĩu atĩ tũngiuga nĩ kata rĩu nĩ hĩndĩ rĩu mũngiumbũria nĩ hĩndĩ rĩu tũngĩambia kwaria ndeto ciaku ikwĩgiĩ wanyita rĩu maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũguo nĩguo tũkoragwo no tũrĩ ona njamba tũrĩ ona andũ ndĩrĩguo makĩgwetagwetwo he marĩtwa makoretwo na nginya gũkũ magathĩti-inĩ especially over the weekend kumara Friday nginya ira ona no koretwo ngacemania na ngathĩti ũguo ũkamĩthoma ũkona marĩtwa marĩa marathiĩ na mbere magwetetwo na ũrakora rũrĩrĩ-inĩ rwitũ ti atĩ andũ nĩ gũthira mathirĩte acha andũ meho rĩu ũguo nĩguo gwĩtagwo rĩrĩ kũ-plan ahead kũu gwĩtagwo kũ-plan ahead nĩgetha atĩ in case kũngĩtuĩka atĩ His Excellency the DP na impeachwo ri do we have bargaining power tũngĩthiĩ nao na tuge atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gitũ nwanyita kana ningĩ no tũgũcokanĩrĩra tũrĩre twambĩrĩrie tuga nĩ gĩkĩnengerwo cudi tũgũcokanĩrĩra tũrĩre tũtingĩcokanĩrĩra tũrĩre aca nĩ tũgũkuga atĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ kĩarĩ gitũ na tondũ nĩ mwatũingatĩra mwana ũyũ rĩ rĩu tuoerei ũyũ nwanyita tondũ nĩ mwatũingatĩra tuoerei-inĩ ũrĩkũ na gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa mũgĩkũyũ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maragwetwo kĩndĩkĩ nĩ aragwetwo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ndĩndĩ nĩ aragwetwo kang'ata nĩ aragwetwo na mũndũ warĩ na ũgĩ warĩ mũnene mũno mũno mũthuri warĩ na ũgĩ mũnene mũno tũgĩũka gĩthurano gĩa 2022 ũrĩa wakũrĩrĩra Laikipia ũyũ wa thimo mũthuri ũyũ mũrata witũ ũyũ gwĩtwo etagwo Mwangi wa Kĩũnjũri Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ hatari kwa usalama nĩ ũguo nĩguo njugaga politically rĩ he's very good and very smart tondũ menye atĩrĩrĩ he hĩndĩ agwĩte gĩthurano nwanyita akagwa gĩthurano no he mũndũ arĩ gavana akahĩtũka na gĩtĩ gĩake na kĩama gĩake nawe gĩtĩ kĩrĩa kwendaga igũrũ agarĩkia gavana no arĩ gavana ngo ingĩrĩte na kĩama gĩake gavana ngo ingĩrĩte na kĩama gĩake tondũ nĩ igaga wega kauga atĩrĩrĩ hingo ciothe ndũkanage kagui gake kaihĩta kau ndũkanage tareke ngũteithie ngwĩrona rĩrĩa twathiaga kwĩhĩta tũihĩ ũngĩathire ũtarĩ ngui wainũkagia rũa mwathi mwanyita thia kana mbũkũ yagayanagwo kweragwo nĩ ĩrĩkũ ĩnyitire ũcio akaheo pati ĩrĩa nene akanengerwo pati ĩrĩa nene ũgacoka kuga hena ngui ĩngĩ nayo ĩteithirie ũcio yoka ĩgayanĩtwo ũguo rĩu inyuĩ agũkiugĩrĩria rĩ na mũtiuma kĩndũ rĩ kau mũthuri ndũkanage nĩ kiugo kĩu nĩ kĩa hinya especially kũringana na ciaca iria ciĩko cia bũrũri ũyũ exactly you have to be always way ahead ũgakoragwo wĩna kũrĩa mbere ũgĩciria not emotions aca ũgĩciria ũgakoragwo wĩ way ahead tondũ rĩu thaa ici kĩrĩa tũraria atĩrĩrĩ ti ũhoro wa hitho aca the DP nĩ araface kĩrĩa the Senate this week by Friday tugakorwo twĩ the fit angĩtuĩka nĩ impeachwo rĩ nĩ the Senate nwanyita angĩtuĩka nĩ impeachwo nĩ the Senate rĩu kuma hau githĩ ndũkuona nĩ magoti here and there na ndũĩ namo magoti ũrĩa mangĩka atĩa mangĩtua nwanyita na no makire maigiona ithuĩ tũtirĩ na hinya wa ndeto ĩrĩkũ ndeto ĩno ĩrĩkagio nĩ parliament nayo ĩrĩkagia ndeto ĩrĩkũ na Senate no marĩkagia ndeto ĩno meherere tũgũcoka tukirie tuge atĩa gĩtĩ kĩu kĩnengerwo Babu na Mwamba aca tondũ yarĩ reserve ya Mount Kenya no rĩu kanjũ emotions ciaca-inĩ itũmĩte arũgamĩire hau rĩu ũndũ ũrĩa weho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mũingĩ na gũkũ thĩ rĩ
tutire no hoti wa gucenjia itua ria nginya senate tutire tondu aria senators tondu ithu twamacagurire acio nio mena uge they represent you they represent us riu audio makauga uria makauga by Friday koguo kumagia hau ri emotions hau no ibatire uko riu ni ithirite igua atä nä atonya rä u kå rä a rä gå korwo tu ikarä te o guo ta må tumia waku arorire wakä kaiga atä reke nyå igä rä ahota gå coka akä agå coka må tå rä re ndå rå gamaga akä agå coka rä nä gå tå ra ä mbacara nä gå tå ra rå rä a tå reire